Wega muno nundu wa guthie na mbere na gwikaranira ithuĩ thini wa tafarira ino ya inoro rucini hara hothe uri karibu sana na ngakena muno ni kumenya ati ni ugutwarana na ithuĩ kuma ruginya cia ndatha ithatu cia rucini ngakwira o haria hothe uri karibu sana na ndiramenya ndakwira Ngai ni mwega ukanjira hindi ciothe na ndakwira hindi ciothe ni ndiramenya ni uracokia wi hau hothe uri uria wothe ureka karibu sana kinyagia thaa 2:30 thutha ucio tuko tukirora thina wa marungo twina ndagitari murage ageni icio ndakwira muthenya wa umuthi ukorana na kiuria o giothe kana wonio wothe ndumira namba itu SMS ni 2288 ngiria Facebook page ya Njoroge wa Githĩnji, page Inoro TV odumwe na Citizen Digital app kuguo othe tuko tukiranĩria na kugerera njira ya mitandao ndeke nyambe ngororere maria mari ngathĩti-inĩ tukambire na ngathĩti ya The Standard ĩrĩa iratwĩra ngathĩti ya The Standard iratwĩra ati wa commissioners ana uregete gutiga wira aria obanire ugwitwo Irene Masit uria kwa hinda riri we ni suspended ndatigite wira ndarizainite no ni ambite kwirwa huro ambe atige wira hanini guthie na hino kura arathurimwo na arathuthurio neugite ni akurekereria uhoro kumakia kana uhoro ngituanda araiga I will drop a bombshell on polls ni kuheana uhoro ria wa kana uria gwathire na mbere ni kuheana uhoro cio maundu macio mothe ni kumaheana nigetha atigirire ati hindi no rathuthurio na ririkana uhoro cio wa guthuthurio ukahanika kana kamiti no kana ndudiro na mwanya yathurwo ni President William Ruto ikabiria kuruta wira muthenya wa keri kiumia giukite niguo mweri 20 na araiga we athie hau akaheana uhoro gitau ndari kindu akahithirira na nigetha agitigirira ati she will spill the beans on the conduct of elections and aftermath ni araiga ni kuheana uhoro wa jaji Mchelule tono ratongoria bilioni 100 marero mbeca cimuretia tondu mwarimu uri uririhago mbeca nyingi kwa ihinda riri marenda arihagwo ciringi 157 ndio rikoragwo grade ya D5 na kiro ririhagwo mbeca nini fio arihagwo ciringi kana mwarimu uri urihagwo mbeca nyingi fio ucio wa D5 ongererwo gicunjĩ gĩa 60% arihagwo 252 na mwarimu uri urihagwo mbeca nini muno wa grade ya B5 arihagwo 43 Rua mundu gwitwo CS wa githomo Ezekiel Mashogu arera Collins Oyu uria niwe Secretary General wa Nati mbeca cio muretia stingioneka ukai na kindu kingihota kuoneka be realistic CS tells union as teachers demand 100 billion haya undu cio ngiwikirirwo gathĩti-inĩ ya The Standard ni ati abunge akaunti ya Meru na rĩari horo wa MCA abunge ajumbe akuria bunge-inĩ ya county ya Meru ni marahagũrire governor wao abunge ciothe kana ajumbe cio makome 79 kana 78 na aria maraikirie kura cia kuhagũra kawira Mwangaza ni 67 ni othe ni akuya MCA othe maraikirie kura maraiga ni mekwenda kuhagũra governor kawira Mwangaza undu cio ngi ngukwira mamwe ma maundu maria makoretwo mwaka uyu a Kenya magithi kubacaria kuria mitandao-ini ni ngukwira ona niki kiragirwo muno TikTok-ini ni ngukwira niki kiracaragio muno tarihe kigo gitagwo what is opaque ni giathuthurio muno mitandao-ini kana kuria nenda-ini cio kinyaniria kiria andu macaragia Google-ini gucaria meaning kana niki kirerwo kigo gigwitwo what was opaque kana what is opaque kana kuga opaque ni kuga atia ni kimwe kia maundu maria na no rikane kindu kikimiria hindi ya githurano kana hindi ya gutarwo gwa kura kuria mwena wa Bomas tuthie ngathĩti-inĩ ya Daily Nation nayo undu ria wikirirwo urito ni uhoro wa riko ria Ruto ni kuga kuria haria Ruto akoragwo ri andu aria makoragwo mamukuhiririe na Ruto ni president wa gatano wa bũrũri wa Kenya ina sako kana andu aria ngiuga athiriti yake hakuhi muno ni turageri gutaririo ni amwe ni turerwo ta mundu ta Raymond Omolo uria ni iratika ni ori deep state kuratika ina Raymond Omolo uria ni interior PS kwina Felix Kosikei head of public service kwina Meru wa Boy CAK chairperson kwina Faruk Kibet ni wa hakuhi muno ni muteithĩrĩria wake wa hakuhi kana long serving aid Kato Olemetito ni State House Controller na Gladys Bosch
Gladys Boss na Kenya National Assembly Deputy Speaker na kuratika acio nio makuhiririe Ruto muno kana makamukwiriria muno na kuratika acio nio makorogo na gutu gwa president hindi arenda kuga kaundu andu aria mangikwira uria president yaiga acio nio amwe one ngukwira twathie page 4 and 5 ni ngukwira acio ngenia undu ucio ngenia ati kwina mbeca nyingi muno kuratika cietwo na njira ya ungumania na EACC kana ruhonge rwa kuhurana na ungumania guku bururi-ini ni roiga ni rwageria gukinyira ciringi bilioni 33 iria kuratika ciena itonga na andu kana utonga wina andu no mawoete na njira ya ungumania. EACC ikaiga ati ni gutwara andu igoti-ini kana ni twarite macira igoti-ini ikiende kinyire na cokie mbeca icio thiini wa gikabu gia thirikari. Macio ni mamwe ma maria mekireirwo gatheti-ini no ya Daily Nation thiguko kumenyithia uria gatheti ici cihana kana tukimuramura gatheti na kindu kira gikiriho ni ati tuguko tukimuramura gatheti na mundu gwitwo Waweru wa Nyambura. Gatheti ya Business Daily page ya mwisho ni akoragwo na kaundu gakoragwo gakuhe mundu mwihoko na thiini wa gatheti yo muthenya wa umuthi the last page kigo kiria gitagwo the last word jitreire wonio the last word na mudra umuthi ura kana oheanite ciugo ciake cia ugi etagwo Johann Wolfgang von Githi ni mwandiki na no andara metagwo statement arauga the greatest thing in the world is not so much where we stand as in what direction we are moving. Ati kindu kiria kinene muno guku thi ti hari uri na ti uri ureka ndi kuri urorete. The greatest thing in this world is not so much where we stand. Ati ti hari uikarite ti hau uri undu ucio tiguo munene undu uria munene muno ndi kuri urorete. Cigire twaheo cia muthenya muthi cia gutuhe mwihoko ni cia mundu ucio gwitwo the last word kana kigo kia mundu gwitwo Johann Wolfgang von Githi ni oratuhe ciugo icio muthenya wa umuthi. Ndenda kwamba guikiria oro hanini nigetha njokererie na mohoro maitu ma ithaa riri ria thinacara. Niwega muno nindu wa gwitikira gutwarana na ithue reke guthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji. Governor wa county ya Meru Kawira Mwangaza ni ahaguritwo. MCA all the 67 aria marari gikaro-ini ni maraikirie kura ya kumuikia jakumana na mahitia matiganite hamwe namo uhuthiri moru wa wabici. Uhoro turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Gathoni wa Jehia. Gĩikaro kĩa muthenya wa gatatu kĩa bunge ya kaunti ya Meru kĩambĩrĩirie na nyĩmbo MCA macemanĩtie na muoroto ũmwe wa kwarĩrĩria ndereti ya kũhagũra gavana Kawira Mwangaza. MCA 67 gatagatĩ ka 69 a kaunti ĩno nĩo mekinyĩtie ciikaro-inĩ cia bunge na othe maiguithanĩirie na uge ũmwe. Honorable Patrick Muthuri Mureithi, I vote yes. For the sake of people of Tima West, I vote yes. the members that have voted aye are 67. Then there are 2 members that are absent. There is no nay or abstinence. Honourable members, I wish to declare the ayes have it, and the Governor of Meru, Honourable Bishop Kawira Mwangaza, stand impeached the Meru County Assembly. Thank you, honourable members. Ndereti ya kuhagura Kawira etamanĩtio bunge-inĩ nĩ mũnini wa mũhiũria wa Mũcarisha Dennis Kiogora ũrĩa ũthathaũrĩire bunge ĩno mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte mahagũre Kawira rĩngĩ. She broke chapter 73 of the Constitution, Mr. Speaker. Responsibilities of leadership. This is chapter 6. Authority assigned to a state officer is a public trust to be exercised in a manner that is consistent with the purposes and objectives of the Constitution, demonstrate respect for other people. Did you see it there? Governor Kawira Mwangaza is not a reflection of who the Meru leaders are. She's just an exceptional case that should be treated as such. If the governor of Meru County is the problem, then there comes a time when this county is more important than that governor, Mr. Speaker. Bunge ĩno no ĩrega kũhagũra Kawira, no akĩhonokio nĩ igoti na rita rĩrĩ MCA marenda ndereti ĩno ĩthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa Senate.
By Friday, the Speaker will have communicated with the Speaker of the Senate about the approval of the impeachment motion. Then within 7 days, the Speaker of the Senate has to convince a sitting of the Senate to hear the charges against the governor. You know, the Senate is on recess right now, but within 7 days from Friday, they have to be recalled. Kawira ona kuri oguo ndekinyetie cikaro-ini ici gwetetera tondu kuringana nake kuri na cira urathi na mbere igoti-ini. Ningi igoti no riarutite watho wa kugiria mbunge ya Meru kwaririria ndereti o yothe ya kumuhagura. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia. Nĩ wega mũno Gathoni Wanjihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Andũ mũgwanja itũũra-inĩ rĩa Madogo kaunti-inĩ ya Tana River nĩ makuĩte thutha wa kũrora mũrimũ wa kũharwo gatema ũrĩa wĩrĩkanĩte gũtamba na mĩtũkĩ itũũra-inĩ rĩu. Hamwe na arĩa makuĩte ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ nĩ ciana 4, andũ angĩ 190 makĩrĩkana kũrwara o itũũra-inĩ rĩrĩ. Kate Muthoni mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thibitari-inĩ wa Madogo kaunti-inĩ ya Tana River turakora hema ciambĩtwo kĩharo-inĩ gĩa thibitari ũyũ nĩguo kũrigita mũingĩ mũnene wa arwaru a mũrimũ wa kũharwo gatema arĩa makoretwo magĩkinya thibitari-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ rĩu. Ciana na andũ agima marĩte raini nĩguo kwamũkĩra ũrigiti na waciari amwe makarĩra nĩ ruo rwa kũrwo nĩ ciana ciao iria iratoririo nĩ mũrimũ ũyũ. Currently we are experiencing a cholera outbreak within our locality. Majirani na tuko nayo wengi ambao watoto wanaendesha. Lakini mtoto kwa sasa watoto hawajalala, lakini kuendesha na kutapika inaendelea tu. Kurerikana kwambĩrĩria tariki 25 mweri mũhĩtũku arwaru matanyihire 200 nĩo mandĩkithĩtio thibitari-inĩ ũyũ marĩ na ndariri cia kũharwo gatema kũrĩa arigitani makoretwo makĩrutanĩria kũhonokia arwaru ĩndĩ makaritũhĩrwo nĩ mũrigo wa arwaru marongerereka o gwakĩa. What we are telling our people is that any case that we are experiencing now, any form of diarrhea should be brought to a facility for prompt management and care, so that we don't losing one life is too much. Mũrimũ ũyũ ũratuĩka umanĩte na andũ kũnyua maĩ ma gĩko kuma rũĩ-inĩ rwa Tana amu rĩrĩa kwaura gĩko kĩa mwena wa rũgongo rwa rũĩ rũrũ kĩhatagwo na kuonererio rũĩ-inĩ rũrũ rũrĩa nĩruo mwĩhoko wa ikari. If we don't put the proper interventions at the community, then we will lose most of their life. Kuringana na afitha wa gikundi kia World Vision harĩ bata wa ikari a kaunti o gũtambĩrio gĩthomo kĩa ũtheru na njĩra cia gũtheria maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Level of awareness in terms of community or public hygiene is still quite low compared to the national average levels, and there's a lot of open defecation in the community. And if you look at the way this village or this particular town center is positioned, it's downhill. Kuringana na ministry ya ugima wa mwĩrĩ, kaunti 11 nĩcio ihutĩtio nĩ mũrimũ wa kũharwo gatema arĩ hamwe na Nairobi, Kiambu, Murang'a, Meru, Nyeri, Kajiado, Nakuru, Machakos na Tana River. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩwega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ kũrarokire mũndũ wa mohoro na rĩna riboti ĩno makĩria. Tondu kuma haria mũrĩmo ũrĩa nginya ũrĩa ũngĩ nĩ tũkoragwo twĩna guoya mũno tondu haha ngari ikoragwo cithiĩte na speed ya igũrũ mũno. Kuma haria Jomoko nĩ he mũikũrũko mũraihu no thiĩ tũkarĩkĩra harĩ high level. Ũguo as a driver no njĩre matereba wenzangu tũkorwo twĩ very keen tondu no hĩngĩcwo nĩ kĩndũ na wage gwĩteithia. Arĩa mahũthagĩra barabara ĩno kaingĩ marauga mwena ũyũ wa Blue Post gũkoretwo gũkĩyumĩria mĩtino ya mahinda kwa mahinda, mwakire mũru wa barabara ũkĩrĩkana nĩguo kĩhumo kĩnene. Ngari tũraĩ ciũthanagira haha tondu barabara yũkaga ĩgacekehera haha. Tũbakĩhe ũrĩa acorete barabara ĩno na mainjinia make. Ũguo no nginya barabara ĩno ĩhingũrwo onokorwo nĩ kũingĩrwo okorwo nĩ hoteli ya mũndũ kũingĩrwo. Na rĩu aikari a Thika nĩ mambĩte kũhingĩrwo maĩ. Kambuni ya maĩ ya Thika ĩkiuga ĩrĩmagĩrĩri ma gũtigĩrĩra atĩ maĩ macio matinatukana na maguta marĩa magũthereraga rũĩ-inĩ rũu. Twĩcokia maĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ hakikisha atĩ hatirĩ ũira ona ĩmwe ĩrathi rũĩ nĩguo tũngĩcokia maĩ nĩgetha gũtikagĩe na thĩna. Na rĩu ningĩ maĩ marĩa maroka nĩ manini tondũ tũratahio maĩ ma Thika River na mau nĩ athande marĩa tũsupplyaga.
Matereba nĩ mahinyĩrĩirio makorwo na ũigĩrĩrĩki makĩria mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino ya barabara ĩrĩa kaingĩ yongererekaga kĩmera-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nwega mũno Wambui wa Macharia, nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe twĩkire tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩrarĩra ya kũnyihanyihia mĩtino makĩria harĩa ndaraca-inĩ ya Ngata kũrĩa kwĩrĩga gũkua andũ mũthenya wa kiumia kana mũkĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ. Tũracokereria na icio tũkũheo nĩ Mwangi wa Maina. Reke twambe twĩkĩrie. Tafarira ya rurumuka rĩu nĩgĩte na mũrurumo mwerũ. Makaya manyu rĩ nĩ marĩkĩtie gũtũkinyĩra na ruo rwĩmbo wetia tũgakũnengeria rũrĩ marurume. Yesu nĩ mwega aini nao rĩ nĩ arĩa ngũthi. Mataro namo magoka magakurunga o wega nacio ciana cia rurumuka rĩ igathi na mbere na kwĩgangara na gũtũtheũra ithithi. na macio mothe rĩ nĩ gũkũ tabarĩra-inĩ ya rurumuka Inooro TV. Iga ugima wa mwiri waku wega ndikuigana guguthathaurira mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho tukinyũkanie ikinya gwa ikinya ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Inooro TV tukuihũrĩre gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022 o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mĩaraho thĩinĩ wa Inooro TV, Citizen Digital na View sasa. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtwarana na ithuĩ kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire hwaĩ itũra-inĩ rĩa Ngata barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret. Minister wa ũkui Kipchumba Murkomen nĩ athĩte rũhonge rwa ũramati wa barabara nene Kenha gũkinyanĩria mĩtaratara ya kũgirĩrĩria mĩtino itũra-inĩ rĩu. Ĩmwe ya mĩtaratara nĩ kũgathĩka mĩgĩko ya kũgayania ngari iria irambata na iria iraikũrũka ta iria ciĩkĩragwo kana iria ikoragwo igathĩkĩtwo barabara-inĩ ya kuma ndaraca-inĩ ya rũĩ rwa Molo gũtuĩkania Sachang'wan nginyagia Kĩbunja. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Nĩ mũhatĩkano mũnene wa ngari ũrĩa ũracũngĩrĩirio nĩ mũtino wa hwaĩ wa ira ndaraca-inĩ ya Ngata kaunti-inĩ ya Naikuru barabara-inĩ nene ya gũthiĩ Eldoret. Namba ya arĩa makuĩte yongererekete nginya andũ 10 thutha wa ngĩ gũkua ũmũthĩ. Andũ 8 nĩo mararigitirwo thibitarĩ-inĩ wa Naikuru level 5 na nguraro njũru, na andũ 11 nĩ mahetwo rũtha rwa kũinũka thutha wa kũrigitwo. Mũtino ũyũ ũrarakĩte mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũrĩa ũragũire barabara-inĩ kũrũrũngana gũtetia wongerereku wa mĩtino itũra-inĩ rĩrĩ. Amwe andũ 3 nĩ merĩga gũkuĩra hau mũtino-inĩ wa barabara wiki 2 thiru. Na tumechoka sisi, tunakuhitaji Murkomen kuja kwa hii barabara, we need extension of this road. Thutha wa mateta maya, Minister wa ũkui Kipchumba Murkomen kũhetũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro athĩte rũhonge rwa kũramata barabara nene gũkinyanĩria mĩtaratara ya kũrigĩrĩria mĩtino itũra-inĩ rĩu. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yahinyĩrĩirie hĩndĩ ya ũrugũria wa ũkui wa ndege ya kuma Wilson gũthiĩ kĩharo-inĩ kĩnini kĩa ndege Kakamega. In less than 3 months, I think we've lost almost 30 people in the same spot, meaning that there is a level of recklessness that is applied in that area. We have said that we are going to put road signs, reduce the speed, perhaps use road bumps. We want also to have we have talked to the police department, the traffic police, to particularly monitor the speed.
Imwe ya mitaratara yo egukorwo ya ihinda inini na ĩngĩ ya gũtũra nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino kaimana. Imwe ya mitaratara ya ihinda nĩ kũgathĩka ibaũ cia kũria matereba mate mwena wa bara, kũgathĩka ibaũ cia kuonereria matereba matwarithie ngari na thibidi ya 50 makinya ndaraca-inĩ ya Ngata. Rĩrĩ maabitha a borithi mahetwo wĩra wa gũthing'ĩrĩria gũteo kwa mitaratara ĩno hamwe na kũhũthĩra macini cia gũthima thibidi na gũikia ngono arĩa mekwagarara watho ũyũ. Kamanda wa borithi na komishona wa kaunti ya Naikuru hamwe na maabitha kuma rũhonge rwa Kenha nĩ macerete harĩa mũtino ũcio ũrahanĩkĩire. Maugĩte ibaũ cia kuonania thibidi nĩ igwĩkĩrwo gũkinyĩria mũthenya wa gatano, mitaratara yo ĩngĩgĩthiaga na mbere na kwarĩrwo. Watu wanakuwa na haraka nyingi, na tungependa kuomba wale waendeshaji magari, madereva, waangazie mambo ya usalama barabarani. Safari ya mbali ama ya karibu wajipange mapema ili wasiwe na haraka katika barabara na kuangamiza watu. Tutaweka hata speed gun huko juu, ndio kama ni 50 km/h kulingana vile tumeambiwa na mtaalamu wa barabara hii, anataka iwe 50 km/h. Hiyo ndio tutafuatilia, and some of these things we are going to make a special arrangement. Tunakupeleka kotini speed. Mitaratara-inĩ ya gũtũra, Minister Murkomen athĩte Kenha kwaramia barabara ĩyo itũra-inĩ rĩa Ngata hamwe na kũgayania barabara ĩyo na mĩgĩka ta ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kuma ndaraca-inĩ ya Rũĩ rwa Moro gũthiĩ Sachangwan nginya Kĩbunja. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩwega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nĩ wona cianda thaa 3 cia rũcinĩ wathiĩ na mbere na kũrĩa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Bishop Mwai Geithĩka nĩ ũngenaga mũno tondũ hĩndĩ ciothe ũnjĩraga no nginya ũkĩre na Inooro rũcinĩ. Jerome Kombozi Geithĩka, Mathenge Kabiru Geithĩka, Thomas Kimari Geithĩka wĩ harĩa handũ hegĩtwo Gratom, Mũrutwo Rũnana wa Kiambu County ona ndona ĩ mĩtambo-inĩ. Jago Samuel mũndũ kwĩna mũthiri wĩtagwo Jago Samuel kana Digro, msalimie sana. Dr. Kamau Net na mũndũ gwĩtwo Pastor David Ing'ang'a wa harĩa KAG harĩa Mount Zion ona geithĩkĩra oro hau. Mũndũ gwĩtwo Kamau wa Chapo Geithĩka na ũraiga kũrĩa Murera Drasha thitima nĩ ciratũmenyeria mũno, nĩ ciraikara ikĩũraga o mũthenya na matikoragwo na haraka ya gũthondeka. No haha Drasha stepping na no ha Drasha shopping center ciũraga. Shiruka mama Geithĩka mũno ikũrĩa Rũirũ Geithĩka mũno, ũraiga wĩ Rũirũ Dani. Haya mũndũ gwĩtwo Ng'ash Morgan wa Jaiga Geithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo wa Kĩirũ wa Murera. Haya hena Kamau wa Chapo ari Murera na mũndũ gwĩtwo wa Kĩirũ wa Murera na message cianyu cia twarana. Lawrence wa Kutu Geithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo Samuel Maina Mwasi wĩ kũrĩa Kilifi town. Na hau Kilifi ũngĩambata pio nginya harĩa andĩtwo Mabrui ũnyone mũthiri gwĩtwo Fabian wa Anka. Wona mũndũ gwĩtwo Fabian wa Anka mũgeithie mũno mũndũ gwĩtwo Samuel Maina. Wambatio hau Malindi ũthiĩ hau handĩtwo Mabrui ũgeithire mũthiri ũcio wĩtagwo Fabian. Haya Purity Hambo Geithĩka mũno ndakuona ũranjĩra wĩ kũrĩa Thika Makongeni. Ũrĩ Thomas wa Jimmy Geithĩka, Philip Kamau wa Zima, Sir Nixon Buradugere Geithĩka mũno ũraiga tũbashanire mahinda maya ma thigũkũ makĩria mabarabara-inĩ maitũ. We need each other in peace, not in pieces, so help us God. Ũcio nĩ mũndũ Sir Nixon Buradugere. Msanii wa Mbogo Gathi Geithĩka mũno ũraiga matereba no nginya memenyerere na tumenyerere arĩa angĩ marĩ barabara, no nginya twendane, no nginya tuhũthĩre itĩo barabara-inĩ ĩyo ĩtagwo courtesy. Haya mũndũ gwĩtwo Brenko Nyams Geithĩka mũno, mwarimũ Karanja wĩ kũrĩa rĩa Bai Geithĩka mũno, nĩ ndĩrakuona ũrĩa ũrauga ũraiga mwarimũ nĩ aheo mbeca. Nĩ wona ũrĩa TSC kana ũrĩa thirikari ĩrauga na ũrĩa nati marenda. Kogi Wanya Kahũra Geithĩka mũno ikũrĩa Yego Kangema, asante sana na wanyina mheshimiwa wanyu wa maĩ kĩhũngi wa maĩ salimia yeye sana. Mũndũ gwĩtwo mũciri wĩ harĩa handi Geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Kifisho Geithĩka mũno ũraiga the ending of a year is like closing a window, but a new window always open to let in fresh light. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Kifisho QBE ũnjĩraga fair enough nĩ ndanyita ũrĩa ũrauga. Haya Wandũra ũraiga nĩ wageithania Geithĩka mũno, mwarimũ Weston Geithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo Teacher Jagon ũranjĩra nĩ ũreterera mũno kwĩna Wairũ wa Nyambura, ndũrĩgĩte kũmũigua nĩ mararĩ rũtha na amerudi na ũraiga nĩ mũndũ wagĩrĩire kũheo HSC. Koguo Wairũ wa Nyambura nĩ kwenda maragũ campaignira ũheo ngerenwa ya HSC. Pastor Kuria Geithĩka ũranjĩra ngũgeithire mũthuri gwĩtwo gĩtagwo wa Jane Njoka Gĩthũgũri Dairies nake aranjĩra ngeithĩria Stefano Mũkũrinũ na Elite Barber Shop Kiambu matongoretio nĩ Kim Bazu. Reke twamba tũikĩrie
tuge riu ari thinacara na ndagika 32 kana thaa imwe atiga ndagika 27 ndagika 28 nigetha tugicokereria tumuramure magatheti with one and the only one Waweru wa Nyambura. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Christmas Lesedi Developers ni maragwitira Broti Prime cia 40/80 kuria Muthara hakuhi na Thika Town na thogora wa Christmas offer wa 399. Ta imagine offer ya Christmas murahera methi gwite Eni Rui Borusamu Ukamenyate Nitokugwire mabura maya tutekwihinga oguku kwa Inoro TV. This December drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. Gutire gutuga kwega horera thimo kwetukira 0790 300 300. Niwega muno nundu wa gwitikira gutwarana na ithwe ni kahinda ga kumuramura magatheti thini wa tafarira ino wendete ya Inoro rucini ni tonjoraga wa githejina ndire wika muthenya wa muthe ndacero ni njamba ya wira igwitwo Waweru wa Nyambura. Waweru wa Nyambura kohana atia? Ni kwega muno. Thank you muno ni kunduta na wi mundu wa goro agikoro no undute live Rocine rou na jitikire guka niwe na Joan ni mahitia ma Joan na not mahitia gutire mundu thuire wira uyu niguo karibu sana haha. Asante sana na nitiguaga tukenete muno na hiria tugukuigwa kiripota ona hindiria guoka kaundu gatuika ni uguthoma news wewe advertisements utility player namba 9 mgongoni ate ona no thio ka defend ngoru angeumia no nyite yes kohana atia? Ni kwega muno. How has been the leave? Leave irari njega. Yes. Ndiragire kamweke ga kurikia kigeranio gia semester eno kuno urathoma no ndirathoma githomo gitikinyaga muthia no ndirathoma nigetha mwaka uyu ngitukiwambiriria tukorwo twina ugi wa mwanya wa gutigirira ati mwiroreri wa Inoro TV ni arataukirwo ni maundu uria marathie na mbere tondu menye umemerekia ni ucenjetie ni umite kutaragiria andu maundu uria maroimira riu ukamathathaurira ati maundu maya moimira ri megukuhutia na njira iriku nogo ni kuga ati ni turabatara guikaraga tukinoraga ugi witu na nikio ngicokete kirathi otherwise ndirari kure mwena wa Homa Bay itura ritagwo Oyugis wathi Oyugis ri he kundu guthaka muno urorete hugururu-ini cia iria ria Lake Victoria ritagwo Kuoyokochia ukoragwo wi guthaka muno kuo andu matithiaga na nguo oya gakunia na thabuni ugathie gwithamba tondu mai ku makoragwo mari ni to stream no mai makoragwo me mahiu riu uthiaga ugethamba ni uhothera umenye ni nyumite heho-ini ni mwamonaga ni twamonaga ni twamaiguaga na kiria wikaga ni riri ni wita mwandiki wa mohoro ni wiragwo ugecha uthutukanie maundu maria megukorwo mari ma wega kuri muingi na ngwiciria common good public good ugathuta especially hindi ya githurano ri ni gukoragwo na
andu ni makoragwo na ma feelings maigi kwanja githurano tutire twakorwo na githurano ta giki andu mahukanite na gatagati mirugamo ihandite ngoro-ini cia andu uguo ni turathutukanagia maundu maingi muno na maya mothe mamwe kwaria mane twamonaga na tukamaigua no matiari public good kumamemerekia hindi iyo. Asante. Rĩa tuthie ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na ngathĩti ya Daily Nation iratwĩra ũhoro wa kitchen cabinet ya president. Kitchen cabinet andu aria mekite political science kana political communication ukinyaniria woteti ni megukwira atiriri kitchen cabinet ti president kana munini wake uikaraga thi akoiga riu kitchen cabinet igukorwo ijoroge wa githinji wa weru wa Nyambura kana Joan ithondekaga naturally ona ndumenyaga igiuka no ithondekagwo ni kuringana na maita maria o muruti wa wira acemanagia na president. Angikorwo wi umwe wa andu aria macemanagia na president muno ukoragwo wi barabara-ini ya kuingira thiini wa kitchen cabinet na ni witigiragwo nginya ni andu yangi na gukunja na witigiragwo ni mundu tondu andu matimenyaga mwacemania na president mwaragia atia. Mundu wa mbere uria ukoragwo na mweke munene wa gukorwo thiini wa kitchen cabinet ni munini wa president tondu kaingi maikaraga makiaranagiria magitunganagia meciria na kwirana uria maundu marathie. Tareke Julia tiriri wa weru president yatuika president ri ni access kuri andu aria maracemanagia nao ni nyihaga muno ni gukoragwo na mundu witagwo director wa protocol na taruta thingira-ini wa iregie mundu ucio akoragwo state house controller na niwe tha ici Kato Olemetito gaka ni Kato Olemetito mundu ucio niwe ugaga no ugukuhiriria president no ukuona president wabici Kato Olemetito niwe ugaga no ukuona president ucio ni mundu munene muno no ucio akoragwo ena mweke munene wa gukorwo thiini wa kitchen cabinet. Mundu wa keri ukoragwo na mweke munene wa gukorwo thiini wa kitchen cabinet ni munini wa president minister wa ugiteri tondu maita maingi ni araikara akeranagira na president na kumwira guku kurathia atia Thaisi ni Kithure Kindiki. Thaisi ni Professor Kithure Kindiki. Haya hena PS wa interior ri ni tondu wa umenye kwiragwo ni PS akoragwo accounting officer thiini wa ministry o yothe na uguo ni kuga ati niwe ta CEO niwe otongoragia tondu ministry aheanaga mwerekera uyu kinyanagirio ni permanent secretary niwe CEO wa ministry o yothe. Ndagitari Karanja Kibico muthenya umwe oigire atiriri president aranagiria na PS wa interior maita ta 10 o muthenya amuhuragira thimu maita 10 o muthenya. Uguo ni kuga ati mundu ucio hakuhi muno na president na nikio maita maingi minister wa interior akoragwo thiini wa kitchen cabinet. No tukiaria mari under normal circumstances guti mundu ungi gwikuhurira ona mutumia ndai kuhurira maita 10 muthenya no ngorogere tuna emergency no iko turaria horo wao muthenya ngona mundu rakuhurira ni mundu wa mbere agikuhe wira ucio no mukamukoni muiguanite hairu kuragitika kwina Raymond Omolo ni wa interior PS kwina Felix Koskei ni wa public service Meru wa Bui kumuona riu thaici umenye riu thaici aikarire gituro gia Communications Authority of Kenya niwe urathurima maundu maria mothe bururi urakinyirio. Uguo ni gituro kinene muno ni chairperson wa Communications Authority maundu ma president ati page 4 na 5 tuone aciangi tondu kwina angi no wajira aria mena wira page 4 and 5 wajira atiriri kwina aria mena wira distinct uyo ni wa Gachagua ucio ni munini wa president. Haya hena Musalia Mudavadi ucio wira wake ni distinct ucio ni distinct wake ni oikaine Raymond Omolo nake no acoka ringi haha no rungithi haria gakona-ini ri hena mundu wetwo Anthony Mwaura chairman wa UDA niguo wa Kenya Kwanza kana tungimwita munene wa ithurano ni munene wa ithurano na niwe chairman wa Kenya Revenue Authority. Riu nake ri umenye riu hau niwe uritaragiria president ugania wa mbeca uratwarithio atia ni thirikari. Joshua Chepkuoni ni muhuri wa biashara wi gatu muno ona ndari thirikari-ini no president ni amuheaga gutu kwa mwanya uguo ni ukoragwo ri mutukanio wa maundu matiganite no andu aya riria matongoria president na njira igwete mamwathiriria barabara-ini ria igwete ni mahota president ni ahotaga gukinyaniria matua magukuria bururi. Haya hena David Idei
David Idei David Idei gutuikaga ni umwe wa andu aria mathondekire economic plan mutaratara wa ukuria uria thirikari ya President William Ruto yagereire kuiyukia mutaratara wa bottom up mena Professor Njuguna Ndung'u kainde-ini gaka niwe minister wa kigina gutuikaga nio mathondekire mutaratara ucio magitungania wa bottom up magitungania meciria na andu angi mohigereire maundu-ini ma kigina na nikio ari wa bata thiini wa gukinyaniria mitaratara ya ukuria na wonjoria thiini wa thirikari ya president. Nitathie page tathie rora ungena ndaruga unjire no twambe turugame page 6 uko gwa Karojo. Haya riu ri niragira ngatheti ya ira niratutaririe na iyo niratutaririe kire gatumire Raila Odinga hotwo na he mundu mwe weng'ang'itie kana keyumia kiganda support Raila Odinga na ni arehete thina muno kaiga atiri ona niwe werirwo giti kia deputy kana kia running mate no ndagikinyirire riu ni arekora handu akienda gucaria political relevance na akienda kuo guikara mutongoria thaici ndari na giti enakio ti governor tike arorete nako na kiria president areka kahinda-ini gaka aronekana tambiriirie gutharikira gitugi kia Kalonzo Musyoka. President aingira kuringana na andu aria mathondekaga mitaratara ya utongoria wa president ri president ta bururi wa Kenya ri thiini wa bururi wa Kenya akoragwo na matina meri ma utongoria thiini wa mutaratara tocio wiragwo itina ria gukinyaniria mibango yaku ya ukuria rikoragwo riri ria keri riagwo legacy term ria mbere rikoragwo riri ria guthondeka njira ya gutetera itina ria keri uguo kahinda-ini gaka kiria president areka thengi ya gukinyaniria mitaratara ino ya uthii wa nambere tondu ni akamibatara kuhoya kura 2027 ni kugeria kumba urito wake na gitaru kiria aronekana ta angienda gigakorwo kiri thutha wake 2027 ni giikamba-ini tondu gikoragwo na kura milioni 2 na 500,000 riu haria haramakia ri arambire arathi ruguru rwa bururi ruguru rwa bururi ni aroneka ni ta geretie kuingira kuo wega biu haya riu ninge ni acoka athi ikambaini ikambaini kurati kambire kumahe giti kia ambia ke maheitigiri cia CS na CS ugite na portfolio kana gikiro kia CS no ni advisor ugitwo Monica Juma kogo hena Monica Juma hena Penina Malonza neguo na hena Dr. Alfred Mutua acio hindira maheire wira ri Kalonzo wako maheki Kalonzo gutinio hanini turona governor wa Machakos egwitwo Wavinyandeti ni aje kwende kurutania ira na Ruto mubunge wa Mavoko na ni mundu uroikaine guko Patrick Makau ni mundu uroikaine gukorwo ari thutha wa Kalonzo Musyoka kwa ihinda iraya ona keruga ni ndari na thina kurutithania wira na president he hindi mutumia wa munini wa president mutungatiri Dorcas Wanjiku Arigathi atwarite irio cio teithio kuria county-ini ya Makueni na bado na governor Mutula Kilonzo Junior kimwira onake ndangikorwo na thina munene kurutithania wira na thirikari uguo ni kuga ati itharikira ria Kenya Kwanza thiini wa itugi ici cirari cia Azimio ni njira ironekana ni yakugeria gubanga gitama kia mwaka wa 2020 haya ona ngithima Kueni ri ndirona malombe ena headline stance tere yari na ngilo ona hanini tondu andu muiguage voko ona hanini ndagitari Malombe ona ngwiciria meario yake ica ikuhi no teyo yakuga we ndari na thina kurutithania na thirikari makiria kahinda-ini gaka county cia ikamba-ini irabatara uteithio wa irio no uteithio ucio na njira nene ungiumana kuri thirikari nene Ruto ndanatigira hau no aramahirite ithatu cia PS aramahire giti gia PS kia riri kia cabinet affairs kiria gikorwo na Teresia Malokwe hena Veronica Nduva wa agenda na kwina mundu gwitwo Jonathan Mweke wa sports ndanatigira hau na kuri ona iteingĩ iroka cia CAS no maronekana ta mangiheo kindu na iguru ria uguo no arendaga kumahe giturwa kia mubunge wa Iala o tigane haria abunge agitaru gia gatagati maranyitanire maramuima kiraheo uria Karofia gitu kiu kirahirwo Karofia gitu kiu kirari kiheo mundu wa kuria gwa Kalonzo uguo ni kwarira gitama properly nginya geithirane na tukuona uria gigukorwo gigiikara ici ciaka wira Mwangaza ri gwetha tucirore gatheti-ini ya The Standard reke tucirore haha cia maciti tucirore cie gatheti-ini ya The Standard atire na thina kuratuika atiriri
abunge othe kana ajumbe othe abunge ya kaunti ya Meru ni makoretwo makiuga uguo ni maraikirie governor wa Oja kana ni maraikirie kura cia guhagura governor wao na ucio ni governor wa mbere kuhagurwo thini wa bunge no ine kuo kana bunge ya gatatu ya county bunge ya gatatu ya county ni bunge ya gatatu Kawira Mwangaza okuma riria ambiririe kwarira thirikari yake noguo mathina mambiririe kumuma na thutha ugituika ati he andu ao MCs maroiga he sisters ake eri mahetwo wira thirikari-ini no kiria kira matangia muno ni ithenya ria muthuri wa Kawira Mwangaza thini wa utongoria wa thirikari Murega Vaico na ni muini wa nyimbo cia one man na riu kahinda-ini gaka governor mwihoko wake auhocetie hari bunge ya Senate tondu wahagurwo ciro cio coka gatwaro Senate ciro cio coka gatwaro Senate Senate nayo ikoragwo na matua meri no itwe ithikiririe cira waku iri hamwe toria wa waitito wathikiriirio iri kana plenary kana ithie ithondeke committee iria iguthikiriria cira waku toria cira wa Anne Waiguru wathikiriirio wona yarikia guthikiriria ciro cio na thiku cia guthikiriria cira ni ndariria ni watho wona yarikia niguo riu icokaga guikia kura wona yatua woinuke no kuinuka ndungithi igoti-ini no uthie igoti-ini governor eri managerera barabara iyo na makahotana governor Martin Wambora thutha wa kuhagurwo ni bunge ya county na senate athire igoti-ini na igoti rikimugitira nginya kirikia itina riake ria keri governor wa keri ari Mohamed governor wa Wajir onake ni hagurirwo ni bunge ya county na senate no athie igoti-ini igoti rikimucokia wira no he governor maria matahonokire onslaught ya bunge ya county Waitito ari umwe na governor Mike Sonko acio ni mahagurirwo no he aria mahagurirwo ni bunge cia county no mathie senate makihonoka wa mbere ari governor wa mbere wa Muranga Mwangi wa Iria andu aingi matirikanaga ni aria hagurwo no athie senate akihonoka governor wa keri ari Anne Mumbi wa Iguru no athie senate akihonoka governor ngi wahagurirwo no athie senate akihonoka ni murata wakwa wa kuria Kirisho nitogo Professor Paul Chepkuni ni professor wa maundu ma IT onake ni ahagurirwo ni bunge ya county no athie senate akihonoka very good koguo ni tugwetera mundu Kawira Mwangaza ena chance no athie igoti-ini na no athie senate no athie igoti-ini kana ni egweterera senate ya betwe itua na ni gukuringana taru mundu ta Wambora athire igoti-ini gutekumakania uria senate igutua no kai thutha ucio ni gwacokire gugituo itua bunge-ini ya bururi itua riria riatuirwo ni uria urari speaker wa bunge ya 11 na bunge ya 12 uria kaindi-ini gaka niwe munene wa watho Justin Bidan Muturi akiuga atiriri igoti mutaratara o wothe wa guthondeka watho ugithie na mbere ri ndwagiriire gutetio kana kurugamio ni ruhonge o ruothe rwa thirikari kiria mundu agiriire gwika angiaga kuiganira na mubango ta ucio ni gweterera urike ucoke uthie igoti-ini uge ndunakinyanirio na kuringana na mawatho kana mitaratara ya watho na nikio uronire ona riria ma PSs marathurimagwo ni kuratwaritwo cira igoti-ini ni LSK ngwataniro ya mawakiri na andu matiganite no igoti riroigire mutaratara ucio wagirire kurekwo urike angikorwo he mundu utekuiganira naguo okay igoti-ini mutaratara ucio urikite fair enough tuthie page 8 page 8 kwina cira riri wa mutwarithia wa ngari cia safari rari ogwetwo Maxine Wahome ri agire ngumo this year mweri wetandatu riria ahotire World Rally Championship kirathi grade ya gatatu nona gikiro gia gatatu 3 na ukuratika atiriri ni arari na ndugu ya wendo na dereva ogwetwo Asad Han Kalulu agandagi bamwe Kalulu na Kalulu ngathiti ratira rio thibitari ICU na kwatika kurari na ngucanio kana ngo yake mucie iria kuratikaga hihi uyu no konu ora mugerire ngero nake athi igoti-ini araiga atiri kana twara igoti-ini araigire atiriri we tiwe uria ni kugwara gwire makirwa na
niĩ nĩ ngeretie gwetha kindu o giothe kingĩtũtarĩria nguraro iria Karuru nacio na ndirĩ ndĩrondi kana nĩ ũnyitĩte gũtirĩ mũndũ ratwĩra nĩkĩ no tũrerwo ICU na nĩ aracaririo thakame na nĩ aracaririo thakame kĩrĩa bamĩrĩ yake ĩroiga nĩ andũ matiga gũtambia ndeto cia mũhuhu no nĩ rũgano rwĩna kĩriga. In fact ona wakiri wa Home nĩ arorĩtie mũcirithania ere nyũmba cia mohoro itige kũmemerekia ũhoro ũyũ. Ũguo nĩ kuga nĩ ũhoro wĩna maũndũ maingĩ magitĩre no o ũrĩa tũrathiĩ na mbere rĩ ngwĩciria Akenya nĩ megũkorwo magĩtaũkĩrwo nĩ atĩa makĩria kũrathire na mbere nginya tũkinyania atĩ he mũndũ ũgũikara ICU akĩhũranĩra mũtũrĩre wake na nĩ andũ mendũgũ. Na rĩrĩ he kĩndũ ndona na ndeciria no wega gũkĩhutia kũratuĩka atĩrĩrĩ mwena wa thitango ũrendaga mũndũ gwĩtwo Maxine wa Home ho aikare thĩinĩ thikũ 14 jaji araiga aca ndirona gĩtũmi gĩa kũigana gĩa gũtũma mũirĩtu ũyũ akorwo thĩinĩ thikũ 14 na ti wa kũũra nĩ mũndũ ũĩkaine ararekererio na board ya ciringi cash bail ya ciringi 100,000. Yes, na nĩ mũirĩtu mwĩthĩ mũno ena mĩaka 26. Tanto na mbere na kurora rĩrĩ tatũrore ũhoro wa page 10 nĩrari ũhoro wa ungumania andũ marĩte no kĩrĩa kĩrangenia na EACC ona kĩgeragia gũkinyĩra mbeca iria ciyĩtwo nĩ ĩrageria na njĩra ya mwanya gũkinyĩra andũ arĩa maungumanĩtie mbeca cia county na county-inĩ na bado igacoka geka ũguo nĩ ĩrakinyĩra mbeca cio igacoka gwĩ thirikari no tene ũrokaga ũkanyitwo ũgatwarwo igoti-inĩ ũgatwarwo ciraga no ũrathiĩ na mbere na kwenjoy mbeca citũ thutha ici wanyitwo na mbeca cia kana kĩrĩa ya EACC kana andũ cia kũhũrana ungumania ma suspect wa Meru nĩ arĩte mbia cia thirikari maramba maga freeze account ciaku tondũ nĩ manarwo makona Waweru athũkũmaga mbia cigana ona no Mĩrawĩrĩ aratwara yoti na nyũmba iria nacio na maũndũ marĩa namo matiratwarana makauga atĩrĩrĩ nĩ mena taru mena makesi 500 nomwe 501 corrupt cases ndecio nĩ maramenya nĩ mekũmata gũcokia mbeca makĩria ma 33 billion kũrĩ gĩkabũ gĩa bũrũri. Yes, no rĩu haha kĩrĩa marenda gũkinyĩrana nakĩo nĩ ungumania wa mbeca iria irĩhagwo nĩ NHIF thibitarĩ-inĩ itiganĩte kũratuĩka atĩ andũ nĩ makunganagia wara mũno magatwara maheni thibitarĩ cia maheni mĩrimũ ya maheni noguo nĩ kuga atĩ gũkinyĩria kahinda-inĩ gaka NHIF ĩtete hakuhĩ billion 32 noguo commission ĩno ĩroiga nĩ kũgeria gũkinyĩrana nacio no nĩ ndĩraririkana bunge-inĩ 12 mũmbunge wa Kĩharũ kahinda-inĩ gaka nĩwe chairman wa kamĩtĩ ya budget Ndĩndĩ Nyoro nĩ endekithĩtie watho wa kuhurana na ungumania no igaga ati njira ya mwanya ya kung'ethanira na ungumania ni kwamba kurumia iherithia tuge taru ngithie mabũrũri ta China wiguaga mũndũ nĩ oho nginya mĩaka 100 kana nĩ atuĩrwo kinyonga tondũ moigaga ungumania ni economic sabotage kizungutupu hau kiandari hena muthuri wena kirafu kiretwo 1824 athukomaga ciringi 50,000 na mugui ni kuingira uguo mundu ucio wira wake ni ucio na agatigirira ni ciarihwo agekira tiki haya no igu arihaga ngiri cigana karatathi wandike haha 55 wandike haha ngwire maundu make njira mundu uheagwo ngiri 55 kuringana na mariki wa gatheti ri andu aingĩ maheo makiria mbeca cia ngiri 55 most of them ride in matatus andu mathia na matatu niguo but Mr. Kananu moves around in a sleek Mercedes-Benz models we sleek to Mercedes waigua sleek nona ria jiro igithii na farawo na tũgũrũ ta tũracoka na thutha na yakora bump iyo na ndimenya pothole na yacinwo nĩ riũa nĩ henagia na ndĩramakire atĩ nĩ ũthiaga kamera atirĩrĩ I feel tired ukakira automatic mode igetwara na ndĩngĩgũtha kĩndũ na ndĩngĩkatia na hau thĩinĩ nĩ nginya rĩrĩ hakuiga ice nona ndio kwenda kunywa kĩndũ kĩhehu no kanyamũ hingũraga ũgakĩoya na nĩ kwaragĩria ũngĩmĩra ine ũthiĩte ũguo ũigue nĩ waririkana ũkarikana kwenda kũigua Inoro FM ũkamĩra atĩrĩrĩ
98.9 Inoro F ndenda guthikiria Jeff Kuria kana ni Sunday uma kanitha urenda guthikiria kama na jogo na gogoyo kamera ngogoyo kore yare ikare riu kuratika mundu uyu ri no ari na riri no igwa arathi na macinde ginya arathi na indo cia goro kana na maundu ma goro ginya ukirane ni akere mamwandikite ku heo 355 kuratika he also owns a townhouse tikidu geithe townhouse ni nyumba ya flat na guku Phenom Estate kule Ngata, a residential house and a rental property in Busia, an apartment in Ngata NHC Estate, and an apartment in Kahawa. Where? Mshahara biashara 355. Anachoka, he has 2 business associates and make about 5.6 million each month from Nairobi's most popular nightclubs, 1824. Mweha kabisa nyige. Riu uri uhoro hari oriri ni ati account-ini yake ri gucenjanitio ciringi nuthu billion iria cietokira cikiumaga nuthu billion riu EACC ri atikomaga na asset recovery metago asset recovery acio matire itheru magithi mone waweru ri ahego besa ici besa X kwa Royal Media waweru ri ni ari ga biashara kamurehagira besha X makarora makona macoka makona no waweru ri mbeca iria igeraga account yake ri ona ungikira mbeca ici ciake cia mushara na ga biashara gaka gake ciage gutwarana ni marakugera ihenya muno thiko ici uramurikwo muno thiko ici ngira mundu tigana na mbeca cia muingi thukuma kindu kiria kinini Ngai akuhete uiganire nakio na ni ugutonga tuthie page ya mwisho mbere ya tuthite page ya mwisho he kaundu kanini ge page 14 okay he muhugu ukoretwo ugitheremio ati kwina itoi anga irenda gutharikira ngaki munene wa borithi aroiga gutiri undu tocio riboti ciao gacerwo cironania ati gutire itharikira o riothe ringikorwo rigitabanio kimera-ini giki gia Christmas na angikorwo kwina rio maabitha a borithi ni magathikite mitaratara ya kuigana ya gutigirira ati bururi wa Kenya ni mugitire na njira igwete na andu mekorwo na thiguku ina thayo page ya mwisho ni horo wa arutani ndimenya niki gituma mekira maundu ma arutani page ya mwisho na ugitiria maundu mothe ma arutani mekira go the back page kuratika atiriri mbere ya turute kuri ari ni wonaga CEO wa TSC tahana mundu uwi ni akihana waithira wa muithirania piu ona ugikiuga ni amwe ona ugiga ni amwe by the way ona hindi ndonete tari we TV ni waithira korwo ni aranyitire kandara magongona maingi ai magira gibanganaga na Nancy akira Nancy wethie mucamanio uyu uria njiguaga ndemethie na brother yake Evans no na ni wirago ni hana Sakaja haya uguo no thie kuhingura kindu Nairobi njira atiriri na irwanya mbere ni akwiririe kuhana Sakaja na niguo governor Mjamo anyway ni tuingire haha ruhoro wa arutani turerwa atiriri kuri ari motari mariho mandikwo wira kumaria ma graduate ucio ni thina ukoretwo kigia munene muno mundu aka graduate na ugakora kwina deficit ya arimu aingi muno na deficit ino ri kuri arimu mathomire makirikia mathia gucaria cibarua thukuru-ini cia andu kiumbe undu ukoragwo uri wa kieha muno na kahindiri gaka kurendwa kwandikwo arutani 30,000 no mbere aya mandikitwo ri nati kupet ete gitagwo kewota ngwataniro ciothe cia kuruira ihoto cia arutani cikoretwo cikiuga ati mbere aya mandikitwo ri kana maundu meri no makorwo makiariririo ni wa kuongerera mushara andu aria matuire meri tondu makoretwo na iretagwo bargaining agreement ati gukinyiria mwaka wa 2025 ni megukorwo makinyirio mushara gikiro kina makoretwo makihinyiriria mutaratara ucio ukinyanirio undu wa keri ni kwambatirio ngathi wira-ini ona gutuika ari mbere ya kamiti ya bunge igie githomo muthenya wa iyo ri CEO wa TSC Nancy Machere augire ati gutire mundu uikarite gikiro-ini kimwe utungata-ini wa urutani kwa ihinda ria miaka 5 uria uikarite muno na ni undu wa maundu matangigirika ni miaka 6 nati na kupet maroiga ati kwi arimu maikarite gikiro-ini kimwe
kwa ihinda rĩa makiria ma mĩaka 10 na maundu macio nimo marenda makorwo makiarĩrĩria. Haya, kwa arimũ maingĩrĩte me P1 magicoka magĩthiĩ makĩoya rũni magĩthiĩ magĩthomera magĩtuĩka graduates niguo amwe ao rĩ hĩndĩ ya kĩbakĩrĩ mwe we mwathi staff room waheo gacaikara kaheanagwo rĩ ũrona aretia gapita kana agetia thambutha igĩrĩ ukona mwarimu aratwarithia gakari gũgĩũka thukuru no we ũroka na maithikiri niguo na kĩrĩa rĩu gĩkĩte na kĩo rũigua makiuga kwĩna thĩna thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrutani nĩ gũkorwo atĩ rĩu arimũ kĩrĩa mareka nĩ tondũ wa disparity ĩyo ya mĩcara na kwaga kũiganĩra na mĩrutĩre ya wĩra makĩongerera gĩthomo kĩao. Tene wakoraga mwarimu ũrĩa wa gũthomithirie primary rĩ nĩ ongereire gĩthomo agathiĩ ambatĩrĩte ũguo na nĩo twakoraga nginya university no kahinda-inĩ gaka arimũ makĩongerera gĩthomo marathoma maũndũ mataratwarana na ũrutani noguo nĩ kuga atĩ mararongoreria gũcenjia career ciao kweherera mawĩra mao na nĩ ũndũ wagĩrĩire gũtangĩkĩrwo na ihenya angĩkorwo tũtirenda gũgakorwo na thĩna wa arutani thikũ ciĩ haha mbere. Haya, hau kona-inĩ rĩ na arimũ nĩ maraigire mongererwo mũcara hau handĩkĩtwo na blue hau acamĩtio rangi wa blue harerwo atĩrĩ arimũ nĩ marenda atĩrĩ nĩ marenda mongererwo mũcara na magire marenda mongererwo mũcara marĩhwo na mongererwo na gĩcunjĩ gĩa 60%. Minister mwerũ wa gĩthomo gwĩtwo Ezekiel Machagu no nĩ general muonaga bunge 12 yes ararĩ mũbunge. Haya, rĩu Ezekiel Machagu arera arimũ atĩrĩ be realistic gũtirĩ ũndũ ũngĩkinyanĩra kahinda-inĩ gaka mbeca cio mũretia tũtingĩona na akĩra arutani ũĩ arera by extension nĩ aruti othe a thirikari marerwo gũtirĩ ũhotekeku na mbeca cia kuongerera andũ mĩcara na ndĩrĩ ona ithuĩ twĩ private sector ũngĩthiĩ kuga wongerera ikorwo thirikari ndĩrĩ ithuĩ nĩ kũnyihia ikeno na kwĩrũmia heke twarigana nĩ kuga hau harimũ tondũ pejini othe rari horo wa arimũ interns in secondary school will be picked to teach junior high arimũ nona rĩu kũrarigaga atĩrĩrĩ junior high rĩ ĩgũthomithio no tondũ rĩu rĩ mwarimũ agĩkorwo athomithĩtio gũthomithia ciana cia primary rĩ nĩ mũthomithĩri wa primary na wa secondary nĩ tofauti rĩu rĩ kũratika intern na makoragwo kũrĩa secondary marĩ arimũ a tene metagwo tene tio UT interns nĩarĩkĩtie gũthoma no rĩu nĩ experience ya wĩra aracaria nĩo megũtwarwo mathomithie ciana iria igũthiĩ junior high na tũkwĩhoka atĩ mũtaratara ũcio nĩ gaka arutwo makinyaga class 8 no rĩu gĩkĩ kĩa 9 no gĩkuma kũ ũguo no nginya thirikari ĩrekererie mbeca tene thukuru ciambĩrĩrie gwĩbanga tene tondũ nĩgetha tũkorwo na mwaka kana mĩaka 2 ya gũthondeka irathi iria arutwo aya magoka kũingĩra tũtigakorwo na ihenya rĩrĩa tũrarĩ narĩo mwaka mũhĩtũku gutigirira ati irathi ni ciakwo ni giakwo kimwe haria na muthia-ini tugakorwo na githingithia kiria tuigaga ati ni tuo. Now we have a problem with that. No gwatariria. I have a question. Thirikari ni yarekereirie 10 billion shillings gwaka irathi cia mutaratara mwerũ wa CBC na ciakagwo secondary schools ini. Umenye thukuru tene irari na irathi 4 cia form 1 nginya form 4 irakaga igire nigetha cihinge ithatũ cia junior na itunye form 1 kimwe gikire 9 icio igũthiĩ kwĩ cirakĩtwo na 10 billion no arikana ikiroro nginya cia kona 400 no arikana gĩkĩrũgĩtũrarĩ nakĩo. Haya na irĩhũthagĩrwo no cie at high school level rĩu cie at high school level rĩ unless tukorwo turakĩte irathi multipurpose tondũ nĩ ndĩraririkana ngwĩciria nduka nĩ headmaster wa Alliance High School nĩugaga irathi icio citiagĩrĩire gwakwo bua ciagĩrĩirwo gwakwo multipurpose atĩ angĩkorwo kĩrathi gĩkĩ tũtigakĩhũthĩra na arutwo no tũkĩhũthĩre rĩngĩ gwĩkĩra labu kana so angĩkorwo irathi icio ciakirwo ta irathi iria ingĩ no ũkorwo na thĩna though no tũnyihanyihie mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo na arutwo thĩinĩ wa secondary tũkĩhũthĩra irathi icio. Nĩguo rĩrĩa tũbatikirie na nĩguo gũtũtwara break wa werũ nĩgetha tũcokererie na ngathĩti ya The Standard. Ndũgathiĩ haraya tũgĩcoka twĩna bombshell ĩrĩa Irene Cherop Masit tugerie kuhoya lift kuma kwĩ mũndũ na tũiguĩre tha lift
Platinum Credit. Riu tuwe kundu guothe Kenya. Reke tuguteithie gukuria biacara yaku ringi. Tukuheaga loan na thi wa mathaa 24. Twaririo muthi kuhitukira 0709 900 000 kana uhihinye star 619 hash. Feliz Navidad. Rotira gogo muthe. Ruinagwo Christmas Day. Haya, aterere. Hizi ndizo driver dagima mareta kamata busi, kamata shopping voucher. It is your dagima maraugia macokire investors ao ngatho na Christmas. Wagura broti o yothe kwa dagima nicio uraheo. Na wona waigira ciringi 50 ukaheo shopping voucher. Wona waigira ciringi 100 ukaheo shopping voucher uteno na borime. Na pesa cia thimu 0740 388 na nikio dagima. Nikuga na gweka. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Riu no wigwatire rwimbo ruru utasikiza tune yaku ni undu muhuthu muno. Hihinya star 811 star 344 hash na nukurathimo muno. Inoro ni mucii wa aini othe. Nenganete ni Platinum ni kobagira andu mbeca cia kota kuruta wira matiri ukawira ugakoragwo wina nginya ringi akonta stock ukahota kuita stock ni gatha customer gwitia ukahota kuya stock handu hakuhi ugaita na ihenya ungikorwo wina gathina no ke kwa Platinum magukombere mbeca ni gatha uhote kuruta wira waku na maruta wira 24 hours. Platinum Credit. Riu tuwe kundu guothe Kenya. Reke tuguteithie gukuria biacara yaku ringi. Tukuheaga loan na thi wa mathaa 24. Twaririo muthi kuhitukira 0709 900 000 kana uhihinye star 619 hash. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere ni maraheo mushara munini muno na tanumuge ma MCAs wa mbere MCAs ri maga kurihwo wega ri marauga atiriri MP aheagwo 40% ya mushara wa president. Yes, that's the basic salary, maybe something of the sort. Makauga atiriri matikiheo 40% ya mushara wa governor. Governor ari hago 900. Yes. Uguo woya 10% ri ni 300 ma 60. Makaiga MC bakaiga atiriri tuheo 40% ya mushara wa governor. Wamuhe atotirenda nuthu wamuhe 360%. Egukorwo akiritwo ni CC na ciringi 3,000. Tondu CC arahe 360 aheagwo 363,000. 363,000 nake speaker aheagwo 460 something. Na KMC aheagwo 144. Nikiorona makiuga atiriri tuhei financial autonomy na maheo riri maheo mbeca ndonire irongo kangata nera hiria andu ake milioni 8 o wadi na ni thutha wa kumwitukiria supplementary budget. You see mushara wikaga uguo ni ukoragwo ugiteithiriria atongoria especially matuthondekagira mawatho gukorwo magitwira matua tondu taruta kuria Kiambu ri ni ukuigua riria mageragia kuhitukia macisi ri ni gwatwikaga he mundu uragiririria andu fulani mahitukio nona ona gutwika MCs nao waikarathi nao marakwira andu aya twaregire kumahitukia ni tondu matire na ki matire na matikinyaniri ikiro no ni ukuigua executive kiuga ni turagagio ni ma MCA na kwagagio guku guothe koroima kurio kuri andu fulani ona kawira Mwangaza ona keroiga ni ndiragagio ni ma MCA no ni tondu ni marahota ni maraheo kindu kuma kuri officina na officina riu ungehe MCA mushara mwega ni ukukorwo ukiima andu ananja hinya wa guka kuogomia matua ma MCA ucio tondu MCA ni aheo riri MCA wothe aheo 40% niguo maraiga atiriko gerera gikundi gia county assemblies
Triri kina thina tondu CF rate it's not a legal entity tariri the council of governors. Yes. Na council of governors umenye ni ikoragwo na mbeca na mbeca ici ciuma ni exchequer tondu ni maruta ma county kuri COG. No na uguo nao ri ni marenda maruta ma kumateithiriria kuhuranira ihoto ciao. No na makiria ri angikorwo ni turenda giturwa giki gia kia MCA kiguciririe andu mena ikero iria cikinyaniire cia guthondeka mawatho ma guteithiriria andu kuria maturaini tondu mawatho maingi ma guku bunge ya bururi makoragwo mari ma bururi. Taru watho ta wa IBC ri ugateithia mami witu kwina mutaratara wa gucenjia kamiti ya kwamura commissioner ya IBC. Kamiti yo ndirateithia mami witu. No watho wa MCA watho woria mbeca cikuhuthika watho woria barabara cigwakwo watho woria mai megutambiririe wega tondu ndungihangura mundu within 12 days ndiga ndiratatara ni kawira ndirona ndire na thina nake ona Meru uria gukoko hana no thiku igana rimwe ndire ciria mundu ni akoragwo na ikarire giti wega nimekwenda kurihwo wega nimagire na umenye kahinda-ini gaka MCA aria twinao ni MCA athomu taruta kuria gwitu twina MCA witagwo Nduta wa Muongi uria wa Meru Central no mwandiki wa mohoro no MCA witu Kawa Mbui mundu muthomu kinyaniire ikiro na ona uria turigainie nake wa Ngeca chairman wa finance kada ya bibilioni andu athomu witagwo mkuu atongoria mathomete kinyaniire cia guthondeka mawatho no kiria tutekaga ni kumariha wega na nikio tugutura tugaga ati matua mau marakinyaniirio ni bunge thutha wa okuhakwo gioko wona tweherie meciria ma moko mau nigetha MCA makorwo na matua mao mero gatheti-ini ya The Standard ino tugutengera ihenya muno ino tugutengera ihenya tuhe tuanda tuhe horo wa ABC ombanire weekend ino mundu athiagure njugu na kahua acokeru eterere Inoro TV kuma muthenya wa keri niguo njugu icio cikambiriria kuruta wira ukoyaga kamwe ukaruma ukauga niguo kurathiaga tondu niguo kamiti iria irathuthuria uria commissioner a IBC mato aria aregani ana obanire uria matua mao makinya ni oreke ndio maikarite wega kuma na ni kuma mweri 15 bom shero yo maroiga mena yo ri ina mathenya maingi muno riu nie ngoka kumutariria uria naithwe twageragia kuhakwo kana kuhahurwo niguo turegerie matua maitu uguo kuma muthenya wa keri andu magakorwo na thinema maundu maria wikaraga thi kuga na twariku tareke ndiuria tiri Masiti ni ngangeti araigire decoration Masiti augite decoration Cholera mundu gutwa Cholera Nyang'aya na Wanderi ni marizainire Masiti aroiga atiriri ni mundu muthomu muno etao Cherop Irene Cherop Masiti aumite Baringo aroiga atiriri nyabe gutini hanini no rikane na hindi ya kwamurwo gwake September last year ni arugama ni gwatikaga hena gathina ga agicagurwo atike commissioner tondu ari wa kiama riu oragio tondu we wa kiama ri matua maku magakorwo mahana atia no we aroiga atiriri ndahana arunake aruga ni muthomu muno ena degree ya mbere ni ya social works na ya keri ni ya watho kuma university ni ya Nairobi agacoka ena masters kuma bururi-ini wa UK ni atungatite thirikari na ikundi citari cia thirikari kwa ihinda ria miaka makiria ma 25 akoiga ati CV yo ni thaka muno guthukio ni itua ria githurano kia mwaka wa 2022 na nikio no nginya thie mbere ya kamiti yo gwetheria onongorwo ni ngabutwo wira kana ni ngeyeheria ritwa ria kwarire itheru haya ndure ndirerwa atiriri tribune no ri uria ngetua no recommend maundu maritu muno nikio marabire kwiyeheria muno tribune no ri no yuge wohwo no yuge wa no ire mutongoria wa thitango cia muingi ambiririe agutware igoti-ini na njira igutigirira ati cira no utuithie no utuo na njira igukuohithia haya iriri yoyo Supreme Court yareke agitua rego kidera President William Ruto uhotani wa keri ye Supreme Court yaugire nita ya na mena mahitia kana ni yamonire metal asa diamonire mena in fact Supreme Court ri ni yorire tondu yaugire ati
icio nĩ mbara cia wabici nĩ mbara cia wabici rĩ mutiagirire gucirehe igoti-inĩ cituithanio ona gutuika igoti togeru riugire atiriri nake muikariri giti wa IBC no kwihokerwo akoragwo ehokeirwo wira mwarie wa IBC uguo ndagirire gukorwo akiruta wira wake atekungania mawoni kuma kuri andu aria marateithiriria gukinyaniria wira wake. Fair enough. Tuthie page 3. Page 3 kuratuika atiriri he mundu uthite guthitanga Facebook. Cira munene muno na rita ria mbere Facebook irathitangwo thiini wa thi. America ni kwana korona macira ta maya na nginya uria rugameire Facebook agetwo mbere ya kamiti cia bunge gukorwo agitariria maundu matiganite megie ugitiri waria mahuthagira rurenda rwa Facebook. Ona kuria UK ire no ohete thabari agithie mbere ya bunge gutariria ugitiri wa andu na thiini wa bururi wa Kenya ri he watho twathondekire wa mbere privacy yaku ni koragwo igitiritwo ni gatiba naho iguru ri ogwe ni gukoragwo na watho uri ukoragwo obete office yetagwo Office of Data Commissioner na kaidene gaka giturwa kiu giikarirwo ni mundu witagwo Margaret Kasait office iyo ni agutigirira ati ni wagitirwo na njira igwete ati maundu maku matiroganio makahuthirwo kwendia tondu uguo niguo Facebook ikaga ikongania ndeto ciaku igacihuthira kwenderia andu aria marendia indo itiganite na motungata matiganite advertisers riu kwa muhiano ri ringi mundu ni arigagwo guthiaga atia waingira Facebook uracaria andu aria mendagia iratu wauma ri thutha wa mathaa meri ri page iria ciothe iroka ni cia andu aria mendagia iratu ni tondu maundu maku kindu itagwo algorithm ikoragwo icetetwo ati woingira wetha kindu giki gikanyagio kwi maundu maingi magakurehe uguo ni kuga ati information yaku data yaku ni irenderia andu matiganite tondu wamenyeka ni uguthite gucaria kinari AI through artificial intelligence Google amenya waweru ni aracaria kina athia caria ria meratiriri ndimutijiraga ndihota kumurehera customer ni gucaragia kiratu kina nuona riu andu acio makoiga ugakorwo na andu aingi marakuhe maundu utaramabatara no iguru iyo ni uria Facebook irutu no kuhe mwiroreri kiria kiratuma andu makorwo na wagagu iguru ria maundu ki mamegi riu hena gathina no riu thina ri riu ni guoyo atiriri niki giatuma ndaingira Facebook ngarehero maundu ma waganu ngarehero maundu ma bara ngarehero maundu moru Facebook irarega kungitira maundu ma need kamone niki na nigo ndaguthie kuo na we ukiingira we ukoragwo we clear urenda kuona ki nie ndenda kuona Njoroge wa Githinji areka atio muthi full stop no Facebook ri ndirakugitira maundu maria we urareherwo riu andu aya maroiga atiri ni mareheirwo ndeto cia kuma ndeto cia maturirie ngoro magicoka makireherwo ndeto cia gucogera ngui na muku na rumena na iguru ri oguo ona ni cia tondu ni cironyitithanitio nginya ni andu akuma mwena wa Ethiopia ri ni cira wateithiririe ekinae kuraga ithe wa mundu tondu kuratuika ati he mundu wa postire maundu Facebook akiuga ati baba wa uri urehete cira ri na ni professor wigweta kuria bururi-ini wa Ethiopia mwena wa Tigray ri ni ateithanagiriria na andu kurehe ngui riu baba ona ndari Facebook ndari ku akorire muthenya umwe oragitwo uguo ni kuga andu aya mathite igoti-ini marenda kurihwo ciringi bilioni 300 na marenda guthie na mbere igoti rire Facebook ikorwo igitugitira kumana na maundu maria turona ati ni ngacagura niki ndirenda kuona Facebook ti Facebook ikanjagurira kiria renda nyone. Okay. Haya na hau kianda tuikuruke tuone twina riri kwina mutumia uraheirwo twana kenda hamwe wanagua not guku bururi-ini wa Kenya ni bururi wa Mali na twana tuturacirirwo twina wiki 30 no tondu kuria bururi-ini wa Mali gutire na ugima mwega wa mwiri kana facility cia ugima wa mwiri ri kara twana tuturaikaria mieri 19 kuria bururi-ini wa Morocco muci wa Casablanca nigetha turorwo wega na tuthondekwo na twethe twi muoyo na twethe twi sawa na ni tuire tuna na tumwana tutano yani arageire twana kenda twi hamwe twetagwo nonu plates no tutakigwa trip tunakigwa riri tunakigwa na twins tukaigwa na triplets
quadruplets ithano ndike set ni mugwanja ni to hau ri ni ndathire tigo ni secondary twakinyaga triplets twakinyaga triplets tuothe turaciarirwo na in a single birth to survive na ni rita ria mbere gutiri kuoneka undu ungi thi no yothe thi no tuturaga ya mwathani na kwiragwo thi ni igiri kwiginya ya gatatu ya kagurani ati ni ria mbere kuoneka twana kende tuciaritwo twi hamwe na tuga survive tutwa kuma bũrũri ũcio wa Mali na arateithirio ni thirikari tondu ta njira atiriri ukwandika andu igana guteithiria aiko mundu ni agikage na mahathari ona mamu wao ndirona ni anyitite certificate ya Guinness Book of World Records we ungikorwo ni kurio gwaku ungienda kugia tuigana na igutha rimwe twiri ni ndingienda ndukenda mahatha aikorwo kamwe kuiga ukiragia thaa kamwe ukiragia thaa kenda cio tuku umenye ungigia ciana ithatu guthi na iguru urabatara andu eri a wira mundu mwaira ndangeta ciana ithatu ciana kenda urabatara kio nginya thirikari ya Mali iramuoire mutumia iramuteithiriria na ni iramurihiire nginya twana tuguthi guikario kuria mieri 19 kuria mucii wa Casablanca Morocco nigetha tuheo specialized treatment torona tutigirakeria makiria mwana ciragwo na wiki cigana hakwe 40 no Ruto twacirwo twina wiki ya 30 na ni guthinjwo na thinjwo agitwarwo nginya ku Casablanca ni kwa raikarire aciarira magitetwana no makwire ciana kenda cie hinde imwe tuthie page 4 tuoneka undu tondu ni riamenya maundu mani uramathoma ici urajira githomo ni gicenjetie riu githomo gicenjetie riu haha niho umemerekia no kinyaniria uri kuhuthira new media gutambia ndeto na kiria gatheti iratutaririe kaindine gaka ni kuria a Kenya marathie muno haya wa mbere reke twambe twitikire uhoro uria wi wa ma ni ati TikTok ori ni uhoro wa Afcon na Africa Cup of Nations na World Cup gucire ni andu makirora fixtures hana atia no riu we ni thini wa top 10 ya how to namnya waingira gugu orage how to iria na bemwe ni how to get pregnant fast atiri ngira thini atia na ihenya okay na baigire how to get weight in a week how to gain weight in a week and how to grow hair fast naturally hekiru kireto atiri kiragia atumia muno receding hairline kuga atiriri ukona njuire ni anjia gucoka na thutha ni anjia kugia na forehead yo ri ndiri na njuire njire rathi cokete na thutha kaniga irathi munyukite ha hothe mbere ndika ni ndo iria mahuthagira kana niki nikirona makiaria atiri how to grow hair faster naturally in a week riu munyukite ezo essentially roiga he atumia mambeire kugia kihara ni na kugithia gogo no kore atumia ingimena ihara no ni ihara ti ihara ciota cia rume ihara cio ni undu wa indo iria marahuthira makiria cia njuiri na kugia njuiri igia goreke ngwire mara ina chemical mara ni kindirwo mara ni enjirwo mara uguo riu nona riu yako uguo ri ningiga koro igikate no he kiru kingi ndona kirarorwo andu ni merete mubira muno mashabiki ma Arsenal matongoretio ni mwalimu Jagon ni maracaragia muthaki wetagwo Gabriel Jesus ni araceretio muno he is being the most searched global personality haya ucio githiju athomeire ku nie nike ni ucio ingia kimwita Gabriel Jesus etagwo Gabriel Jesus ni moba ni ndathomeire kuria kumuthai no wonder yari na hai ine na kama miguithirie ikiro ni thukuru imwe ciarĩ njega ni muno na gwakiagĩrĩria na tikuga ati thukuru yakwa ndĩarĩ njega in fact niyo yatongoragia Tigoni Secondary niyo yatongoragia harĩ thukuru cia ndĩ no rĩu nona mwarimũ witũ ona atũbundithagia wega no atwĩraga London ni London ti London good haya mũndũ ũngĩ ũcarĩtio mũno rĩ ni mũthaki wa Manchester United ũgĩtwo Casemiro kuma rĩrĩa athamire Real Madrid yoka Manchester United
no cio ngene Lisandro Martinez Lisandro Martinez na ndegu andu makiuga atiriri Hawaii kama shabiki ma Manchester United ati ni maramenya they will have a World Cup winner magicokereria tondu ngucine cia Premier League iracokererio mweri 26 twaria Christmas niguo tukambiriria niguo acokererio ngucanio ri maraiga atiri Lisandro Martinez ile tu Argentina na thakagira Manchester United nake mundu witwo Rafael Varane wa timu ya Faraja ri ni agakorwo final-ini iyo na timu yake ya Faraja koguo at least one will be ucio ngene Erik ten Hag one coach wa Manchester United na muthaki wa kirafu kia Manchester kia Barcelona witagwo Rafinha acio ni amwe maroretwo muno no uko kari he mundu witagwo riri Pastor Ezekiel Odero ni aramakiria ndu ni kuihuria kira eni riu ucio ni andiramui no kuratuika ati ni umwe wa andu aria mena igweta muno thiini wa YouTube araria kuria in fact top 10 menye Saturday no weekend no kira faso no kira tanyo kuihura tondu nake Bishop Mwai wa Jesus Winner nake meko onake ku nake ne ihuragia onake ne ihuragia haya undu cio ngi mundu urarorwo ri ni Mulamwa ri etawo David Oyando ni aroragwo muno guku Kenya kwaja TikTok ya tuthurikirie nigetha tuthii kuria mathira undu cio ngi ndona urarorwo muno ri ungirora bica cia haria andu makoretwo makimurikwo muno ri Willy Paul na murikwo muno mitandao-ini muritawo Ndovuku Wahu Zuchu Jackie Matuvia ne akoragwo na content njega muno Burna Boy Diamond of course ucio akandariaga na mundu gwitwo Jovio na Harmonize acio ni amwe mathite turikiririe tondu matha ici ngi ciothe tuguciaritie masiti reke tweterere coka yake gakorwo ihana atia cia kawira ni twaciaria no kuongera ringi kawira tuge ni ukorwo na ni tukuona akirwa na njira nene muno gutigirira ati ni atheria ritwa riake tondu hecira watwaritwo igoti-ini uyu wa Sonko na igoti tugiru riri kiuga mundu haguritwo ndari na mweke wa kunyitirira ofisi ya muingi ringi uguo ni kuga ati ena ekuhuthira njira o ciothe kwigitira ni undu tondu wa muthenya wa muthi ni undu wa future haya turugamo ho page 10 o ndaike mutio hana no rugano rwitu rwa mwisho ni uhoro wa haria kona-ini na ni uhoro wa wandiki wa mohoro rĩrĩa tuhuthagira rĩrĩa turaria andu mena uhoro mundu ina wathe kuratika atiriri tutige kuga mundu tugakuga kira nege tumumu nitukaiga uria ni wa weru uria tonaga kana wina thina wa maitho no twamwita gitumumu wa weru kana gitaigua ngania ni kumuruma na ni kumunyururia the language that we use emwe ni tuga mundu wothe mundu gwitwo Wairu wa Nyambura onekaga na uria media muportrayaga taru media ngiguportray ihuthire kigo taru for example flamboyant you get flamboyant lawyer businessman business magnate icio miario ria tuhuthagira andu aria makorwo na mawathe ni tukora tucenjie murorera wa maundu na tumetaga atia na tumonaga atia nigetha tucenjie na tunine uhoro wa riri wa andu gukoragwo magithutukanio tondu mundu wothe nderirwo ni mundu na ni ndikariganirwo guti mundu tangigia wathe niguo everyone is a candidate of disability everyone tondu wa wirona no guthwo na ndigukiguthwo niguo ndaiga na muturire waku cenjie na muturire waku ona kaundu kangi ndage mwarimu wako witagwo Dr. Rebecca Maina arafundithirie ni ati ona kugeria ku describe accident ti umemerekia we wagirire kuga ni kurari na mutino na andu 10 ni marakuire no nduri na uhoti wa kuga mutino ucio urari muru kuga it was a tragic or grisly it is not your job ucio ni wira wa mwiroreri we mwire kurari na mutino andu 10 marakua riu mwiroreri ri niwe ukwiihuriria urari muru kana ikero cia mutino ucio irahanaga atia mahitia maingi matikome mahitia metego kudigo the rono kigeria ku explain anything you find yourself trying to explain yes how neho mahitia makoragwo thank you for no thina mbere na guthoma urathomera ki ndirathomera development communication ukinyaniria wa mitaratara yothi wa nambere very good ni jema andu akuria Karaji na Limuru at large kwa murata wako gwitwo mumita governor no etawo Mushendu ni mundu wa bata muno ni mundu wa TSE na ni njui TSE na ni njui ni mugutorania oguo andu mwiroreri
na muthikiriria wa Inoro TV na njugaga muthikiriria tondu rimwe ri mundu ni oi wa weru na ni oi githinji kiria arenda kuigua no kiria turamuhe uguo ekaga maundu make o agituthikagiriria uguo muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV ni tondu wale utirithanĩtie na ithuĩ mwaka ũyũ wothe ngatho cia mwanya na ngakwendithiria thigũkũ ya mwanya ya Christmas na irathimo cia Ngai arata akwa othe na aciari akwa kuria mwena wa Limuru matongoretio ni maitu Nyambura brothers ciaku ciothe na sisters ciaku na aria othe mahikite gwitu bari othe ya mwaniki ngeithia andu acio othe urigano ni agutaga ndiakimugota umegotewa Bishop Mwai keturikirie hau tugicokereria tukorwo na mubunge wa kuria Mathira anjiraga we ni kanda ya single mother etagwo Eric wa Mubino twi nake thutha wa kahinda gatari kuraya tukiaraniria maundu megie uhoro wa uteti na utongore no niwe mubunge kana muteti wa mwisho ni kurehe mwaka uyu thiini wa tabarĩra ya Inoro rucini iga ugima wa mwiri waku wega thiini wa uria ndagitari. Losses ni tumaga andu magena wounds ciumaga relationships itarathie uria kwagiriire kunogora mwiri waku mataro ma gwibacirira mirimu kuma kwi mandagitari. Mwaka utathirite mutumia ni arwara shu urahurira u mami wa prachi. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial star 334 hash to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Waedu, uri otorona na irofi migoda